the sole nominee, the Right Reverend Patrick Thegũ Mũtahi. You can have your seats. Kĩgomano kĩa 24 gĩa kanjũ ya wathani wa kanitha wa PCEA gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo kĩarĩire ikereka rĩa keerĩ rĩa wathani wa Moderator Patrick Thegũ Mũtahi ũrĩa ũthurĩtwo na agakunũrwo o rĩngĩ. Igongona rĩrĩ rĩhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua gatagatĩ ka atongoria angĩ a ikĩro itiganĩte arĩa maugĩte atĩ kanitha wĩna ithenya rĩa mwanya ũtongoria-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Even as we have a symbiotic relationship between the church and the state, that the church will continue to be the conscience of our society, and when need be, the church will speak out on behalf of the people in positively criticizing government when need be. We want the support of our PCEA church. We want you to help to mentor our young people and to counsel them as well, and where you can, to join government in creating rehabilitation centers so that we can save our dying population. Hata ile matatizo ya banditry tuko naye kule West Pokot na sehemu nyingine Silale, tatizo kubwa is spiritual warfare. We want PCEA to send more missionaries into remote parts of Kenya, kwa sababu matatizo katika sehemu hiyo kati yake ni matatizo ya spiritual warfare, and we need a spiritual army to deal with it. President William Ruto augĩte atĩ thirikari ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi cia ndini gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere honge-inĩ cia gĩthomo na ũrigitani. Gũthiminda bata wa ikundi cia ndini ũnyitanĩri-inĩ ũyũ, barothi wa baba mũtheru gũkũ bũrũri-inĩ mũthikabu mũnene Van Megan kwa mũhiano mũthenya wa Juma augire atĩ kanitha wa Gatoreki nĩguo ũramataga gĩcunjĩ kĩa 45% gĩa ceceni cia gĩthomo bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 47% gĩa ceceni cia ũrigitani. Kanitha wa PCEA nĩ ũngĩ ũrĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa ceceni cia ũrigitani na cia gĩthomo. Ile mimi naomba nyinyi ni tushirikiane ndio tuweze kutembea hii safari, na kama mahali kuna makosa mtatueleza, tutarekebisha. Mahali mnaweza kutusaidia kuhamasisha wananchi, tutashukuru, so that we can move all together. President no ahũthĩrĩte igongona rĩrĩ gũtemania mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa nĩ hamwe na gwakĩra a Kenya nyũmba cia thogora wa thĩ. Orĩtie atongoria a ndini mamũteithĩrĩria kũiguithia a Kenya igũrũ rĩa mĩbango ĩno tondũ nĩo macemanagia na a Kenya mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.